Yes, karibu sana muno murori wa Gikuyu Flavor Media gunyitio geni na gumenyithie muthenya wa umuthi tuhurite kambi kundu kwa ikaine ta Ihura Stadium guku ni county ya Murang'a kuria gukiuma na graduation ya arutwo matiganite aria magukoragwo magigithoma kana aria marakoragwo magithoma rungu rwa mubango wa fanikisha program na Ndindi Nyoro uria ni mubunge wa Kiharu na turi guku hakiri na anake magikoretwo magitrend muno na aria maragikorirwo makinira Ndindi Nyoro rwimbo rwega makiuga Kiharu ni Nyoroke na Nyoro na maima privilege gukorwo magikina rwimbo ru mbere ya Ndindi Nyoro na makorwo magikenerwo muno guria tukorwo tukimamenya niyo maumite ku na riciria ria gukorwo makinira Ndindi Nyoro ria umbiriirie ku kana ria umire ha urabiririe na on my left side. Karibu sana wabe tutarithie marito maku na umite ku Ndegwete wegwete Matijo ha matakui tego LJ muini nyimbo cia muthungutho na cia kugoca mwathani. Yes, umite ku anyumite ku Murang'a witu no guku ajikaraga guku Murang'a guku town actually. Wow, na we mwena uyu ungi twina mwanake ungi wabe tutarithie marito maku na we twire umite ku Njitagwo Gicure wa Bethi ngire muini wa nyimbo cia mataro ngiciarirwo Murang'a ajikaraga guku Murang'a nikio kiratumire tukiine rwimbo rwa Kiharu tondu guku nikuo gwitu ni Gicure na LJ mwanyitanire atia mukiuga reke tuine rwimbo rwa mundu gwitwo Ndindi Nyoro. Muthuri murata wakwa kuma tene tuthomete nake tugathie campus nake we muthomete nake ni ndagitari is a public health officer na twagithomeire the same campus koguo kuma tukoretwo tukiandika nyimbo kwa kahinda karaihu muno nake ona toru twandikite nyimbo ingi nyingi so muthenya twacemanirie ri tukirana atiri twende tukwandika nyimbo tutikiandikire mutongoria tondu aruta niekite maundu manene maundu mega Kiharu no itu so tukiuga tumuinire rwimbo na tukiambia ku brainstorm melody giuka tukiandika na gituika complete. So no idea mokire nayo mukiuga why don't we aya na mukiuga muinire mundu uikaine ta Ndindi Nyoro mundu gwitwo Gicure ri niki giatumire muinire Ndindi Nyoro na ti mutongoria ungi kiratumire tuinire governor women rep president kiratumire tuinire Ndindi Nyoro ri yari also a part of co-appreciate tondu ungerora tha ici bururi-ini witu ri kuri na atongoria ingi mari na wigiririkia wa gukorwo magitungatira muingi no ucio tiguo wira uria mararuta so tukiuga atiriri atondu in fact ona kuma hau tutiakoretwo tukitumenyanite na Ndindi personally koguo rwari o rwimbo no menya music rimwe ni ukaga mukana ka idea tukiwa tuthondeke rwimbo rwa Nyoro na rugiuka with a lot of ease after brainstorm so LJ agiuka koguo yari a part of kumu appreciate tondu guku nikuo gwitu na turakiona maundu maria kingi. Wow, ni ndonire ni mwakorirwo mugithigi na wabici-ini cia Ndindi Nyoro mwahotire kumu reach out atia hathiri atiriri rwimbo ru after kwandika ri thiko icio kagaga video karathie viral ri hau tutiandikire rwimbo ru muthenya ucio twandikite like a month ago a video kau ayo kakuma koguo riu ni twakoretwo tukigeria kumwetha hapa na pale na hagakorwo nakimenya mundu MP ari iguru muno koguo kuga ni kumukinyira ati mundu muwaini ati ukumuikiria directly no nginya hakorwo hena gatina so hau niho twagikirie social media-ini na gagithie viral gakimukinyira na gagitwita. Wow, LJ, how was the feeling like ru ni mwakorwo mugikinyira mundu gwitwo Ndindi Nyoro mwathiginya wabici-ini yake wiguire atia yari dream come true anake yari he nditona kindu gitwa Machete Talent Search kundu ku Murang'a na tukema tuni kale itago Gacura Bethi na Jose wa Ngai tukema jita finest au ku Murang'a na tugithio twagithire no ni ndikaritie anake athigamira ni tugubatara twikigutuka na project ona ko teamwe we do a lot of projects no ni tugucoka to release na one of them yari kuinira achievements ya Kang'ata na achievements ya Ndindi Nyoro so for me nginya guthikinya dakinyogo ngira Gicure wa my dream
come to pass. has come true tondu kau ni kaundu kaya ndatwire ndiriririe muno gukorwo ati no nyeri gwika project na thuri aya yari ni ta achievement. It was a great achievement for me ni gukorwo ogudai kwire ndamerite no nyende kuinira no twende tu twandike rwimbo nyimbo igiri kana ithatu inya tukandikire kangata na twandikire ndende for the achievement. Muthenya wa muthenya mwakorwo mugikenererwo muno riria muhirwo kanya ga kuina andu ni ndona ni makorwo mamukenerera muno na njira nene muno mukiina haria giciure tukiambiriria nawe. How was the feeling? Ni rita ria mbere tarige gukorwo mugiperform thutha wa gukorwo mukirekondi rwimbo ruu moigwa atia ni kwamukirio na wendo? Kajuge nitwaigua wega muno tondu dream ya muini wothe ri ni wine rwimbo na ru perceive wega ni andu kana rwa mukirwe tondu ukiri andu mainaga nyimbo na igakorwo andu matiracienda koguo ni feeling njega muno kwambia kindu from scratch no kona andu ni makiyukia koguo no njuge ni feeling njega muno. It was a good feeling. Wow. Mudogo etwa LJ. Yeah, it was a good feeling. Na ogo Jose arakiuga ri gukorwo no ina rwimbo na rwa mukiri ni andu ndainite oke wanja giki rwimbo rwakwa rwa etagwo aria ngoigite tiro de upcoming na riu ndagitiro de upcoming ura wikinainite na actually ndetiro thutha upcomings aria angi othe nigetha tondu yari event ya a media personality oguko Murang'a. So upcoming ya mari othe ri ni ndari upcoming uria upgraded upcoming pro max tondu ni ndakinyete gatene kaira. So muthenya ucio ndakorete ndarutire rwimbo rwakwa rwitagwo haria ngoigite ani koguo rutio irikaine ni andu yathi kuina ri onawe wandorete ona kamera ni aziro tiga mwe biu ekago uri haria ngugite ani ndige kwereria njige oke aterere baide maikarite. So that I was very disappointed pasi tondu igua ndeciaga ndeto haria ri ugo ndamukiria hari ndeciaga niguo kwa mukiria handu hari andu haya ndeto ri ndo mandorete ugo na ndengerete ndina mayu muno ukinya haria ri ndagia kumera happy nduru matiraigwa gikuyu rero ni andu ni bara matiraina matiramukiria ri mudi waku ri ugucoka na thi kana no ni ndamenya rwimbo ni rwega no ndamenyaga ati after that tondu ni rwimbo ndaruta oguo tweka rwimbo ndarutite taira ngioka kuina event ino oguo tweka rwimbo turaru record taira haya for information record ira no TikTok twarekirite last week turarekordire ira umuthi niguo twaroina oguo noguo ndekite. So umuthi ndoka ndetwo ri ndaigua kirindi ni gia canjamuka ndaigua wega muno ngoro. Wow, ukirigithania rwimbo ruru uria wamukirio na ta experience ratura ya hindi wengi ndwakorirwo ukiamukirio uguo ri ureciria hihi niki giatuma rwimbo ruru umuthi rukorwo rukiamukirwo na njira nene makiria? One, rwimbo ni twarekite TikTok. Oi, nitwarekete TikTok a week ago. So ni rurathiete wega muno, rurathiete viral waria magwisia rwekeire around 1 million views on my TikTok. So rwimbo ru ni rurendetwo ni andu andu ni marati ona ngithoma comment nyingi aria thiri tuleteni wimbo this one is a hit gira mwanake na tuge kuria tu record rwimbo so ndramya the melody is catchy ciugo ni simple turamike sure turandikira ciugo very simple and all the maginyita na turakira hukia nyoro nigetha rukorwo rwikati. It was actually irari intentional ni turamenya gutwika uguo ri the hook will be so catchy. Wow, mwandikire rwimbo ruru muriari kana he mundu uri waimire na melody uri ungia kiuma na ciugo kana muhota kwandika koragwo atia andikagwo atia? Kajugi aterere he kaundu LJ agwatete hau mbere akauga aterere tumenyanite kahinda karaihu muno koguo na turandika nyimbo icio ingi uraigua ri mutire mundu ungiuga ati wambagia na melody we just jam kahura gita kana kahura gita and we just jam along nginya tukanyita kiria turenda taru muthenya ucio twandikite nyimbo ta igiri kana ithatu. Yeah, in fact rwimbo rwa nyoro rwa itaro wa keri so ni tuikara turia turandika ri
in music yake ndio itakuwa chemistry ni aterere he mundu mungĩiguo nake mũremwo nĩ kuma na rwĩmbo maybe ni undu uria muririte kana ki no riu he mundu muikarite nake tau thie tukiandika ni kana LJ ikora very fun antothekaga muno tondu it is fun ni mutwe kira ciugo ni mutwe kira njega so it was fun tukiuga he mundu umia na melody uria ungi ciugo we just go along wow rebaro mara plan kururuta video ri tondu ni rebaro hiyo muno na ndia amenya andu ni marwetereire muno rebaro ri oguo akiuga ni rwimbo rathire gatwika political so hakiri o maundu twetereire here and there no ma fans magire tukumenya rwimbo ruru at a certain point rwagona video and the video igatisa muno tore ho gutana riganirwo na LJ onakenda kujitikiria he kaundu tukoretwo tukihurirwo muno social media no kwa wendo tukoretwo ukionai no ni ngwenda ndika address aha hindi yo twainire ka acoustic ri hare na murata witu wetagwo Timo ni murata wakwa ugo hapenire Timo gikorwo ari amongst us tukabako twainire gwakwa koguo riu LJ agioka gwakwa ri atukorire na Timo ahuraga guitar to some extent ndemuteithetie kuhura guitar kidogo tho no akioi o muthenya ucio kwa happen ni okari na LJ tukaga maundu unplanned tukirate na LJ na tondu tukoretwo tukigeria gushika mwecimu na ntumwagite ri why can't we jam this song tuikie our socials sonera ha guthie o tukira boy atiriri etagwo Timo na wari na guitar na tuhura kaundu fulani hau tukiina so we twathire viral ri andu magoretwo makituhura muno jameno ya gatatu kaigire but no igua rwimbo twa composite turere so that day yari coincidence koguo riu ne wona nginya haha Timo ndauma tondu Timo okeneinaga mugithi no ndakena ndaraambia compose kozo tutigia mukuire tugithi kwa munene tondu he was not part of the project ona no ni akiri hau na ithe tondu murata witu riu bare ro tukirumia muno no mugiturekere tu ni undu wa hau tondu riu niguo kwari kaundu ga gutie twahota guka address tondu ndungihota gutindokia ya ugitaipu ya Timo ni kwaria ma ona diamoi haya ni ana menyere nginya ritwa rake muthenya uriku ucio no riu ndacokire kwambia kwiyuria atiriri it was a coincidence ona uria watwire video twetire kahi nida twela Timo atiriri Timo tuthi haria njai tukikara kahiga tugetha location twethagira location nginya nginya gwika tutiara na location kega tugia hurira video then tuikara thiri tukembe kuna ni tukotuya selfie ukiona ningi selfie yasa ni gucina muno ainia gothi ni gothi adagitari moma ni twethire kahi actually ndathire na kuja kaika kitu kwa guo yatumitwo ne mamu wao ya kaidu yoke kidogo kaudura utwikira utwega video riu ri ngiambia kuria atiri coincidence no all things happened in a coincidence riu ni na Jesse ni utwathikite rwimbo nake Timo ne atuga coincidence na kwa video ini riu ri no kiuria riu tukia kuire nginya kahe na Timo ndagwita kahe tugia kiire nginya kahe riu tugia kwanyu na coincidence riu project ndari itu arafu mwana ke no marake busy ni hako personal diamoi ndacokere kugia namba yake complain icio cia mbia gugia ni gundambie kwetha namba yake nigetha ndimuhure yewe mwene arauga atia ni murata wa Jesse no ewe we mwenyewe ri wandigũciria mwenyewe ona ari na thina kira kiratuma hane ta haragia thina ri ni tondu kayamukau tondu gathire muno ri no ni tondu ari ho kayamukau wa mbere twatikanĩria ni gathire viral koguo ru andu nima aria mamuwi ri muthenya ucio twathire kwa Honorable Dede Nyoro office ri andu nimamu pressaga kaiwe utakiri kuria Nairobi KICC na ndirona kamjeshi yaku ni thire mo ria twacokire ri ndagicokire ngithia twikionana akinjuria ndaigua ni murathire kwa ndamwira ni twathi koguo na Timo we mwenyewe ri ndari na thina andu nio marahana ta maramuhe pressure
we kae wagitigirwo kae wagikuirwo atia no to social media kinya rĩu gũkũ nĩ gwitũ na andũ nĩmatũĩ mũno gũkũ na rĩu nĩmarakora ti makamũrĩ anake kamaragĩgũtigire kũrĩa irima namna gani nĩ aroneka nĩwe ũrahũra gita no tũgũsolve issue ĩyo tondũ bado ĩyo ti project yakwa itũ ya mbere kana ya kerĩ kana ya mũico na bado no tũinaga mĩgithi so no to incorporate my project in citũ nyingi. Wow. Congratulations, you guys are doing an amazing job na nĩndamenya nĩ mũgũthiĩ haraya na video ĩyo tũmĩetereire mũno na tondũ mũrĩ aini nĩ kwenda o mũndũ ahutie gĩbungo kĩmwe na chorus ya rwĩmbo rwake twambĩrĩrie nawe. Maendia no miana ndukaregerie hau gukuinya tari hindi tuonana ni unduite ngombo ya wendo uyu ti mundu huraga no hurire message ndatuma nduonaga ongihenagia no twendaine aria nguigite ani ndingikweheria njige ongi kiria nguigire ndari ndingikugayania nongi wene wanyingerire ta nguo no kinibiti ngoro-inĩ yakwa ndari ndingikweheria njige ongi ngoro-inĩ yakwa ndari ndingikweheria njige ongi na ingĩ nyingĩ wendie kĩhanya nderetwo na kamitwo tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩkĩ ndoragĩra ikinya ndigatuĩke mwĩi ndikanende niĩ ngerahĩra kũrũagĩrwo nĩwe Ngai ũkandĩhĩria no ũrĩa ũrahĩtĩria ngauga asanti na Karumu Mugai Dondosa ingĩ nyingĩ. Hey, congratulations na nyĩmbo na Nyoro nĩ twarĩkia naruo rĩu tũgĩcure ani he nyĩmbo nyite ciĩtagwo atĩrĩrĩ njiguaga nĩwonire mũndũ mwega wĩna mũtwe ndĩrerirwo wĩragarataku nĩwathire wega na ngĩmenya nĩmwaumire gĩcagi mwathire Rĩmuru na ngarigwo tondũ no mweri ũmwe kuma twatigana kaĩ mwamenyanĩte rĩ ndĩraga tondũ twendanĩte nawe mĩaka ĩtano tũtigatigana riũa rĩkĩratha rĩndirikanagia mwendwa wakwa nyoni cia rĩera-inĩ cikandirikania ũthaka wake narĩo ime rĩa rũcinĩ ũkengua magego maku rũhuho rwa mĩaraho nĩ ũhoreru wa ciugo ciaku Marikia Nyarari ya Murang'a ndauga ngoinĩre rwĩmbo ibatire rwaku ona ko nĩrani fecete wega njigue rĩu twambĩrĩrie Marikia Nyarari ndauga ngoinĩre rwĩmbo ona korwo ndirĩ kĩndũ gĩakwa na tondũ tana wangĩa ũragĩra ngoro naguo wendo ũyũ wakwa ngũtũma na mũrũri nyamũkĩria ndĩkie na kamũmbũko ndĩrainire rwĩmbo rũrĩ na mweri ũmwe rainwo atĩrĩrĩ aratakwa niĩ ndanaruona na wanaruona na rũmenya na kuona ũrirũ tigũkũra naguo thĩna ũrĩaga mwene atĩ nĩ niĩ ngũkoma ũguo itarũmĩte kĩndũ aratakwa thĩna no ta onje atĩ nĩ niĩ ngũkoma ũguo itarũmĩte kĩndũ aratakwa thĩna no ta onje ndikũria Ngai wakwa kĩũria ndikũria Ngai wakwa kĩũria ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie ngũtara irathimo tondũ nĩcio nyingĩ ciumaga igũrũ irĩ ndinangie aingĩ nyingĩ and so many others. You guys, no mutume mundu atinde akienda kumuthikiriria. You've got some amazing songs. Ndio mwana muthenya ungi tuikare thi tuine nyimbo na gita tuine saxophone icio no korwo ndio ndeto na marefe ciothe tukorwo tukiina na tukimenya rugano rwanyu wega rwigi uhoro wigi wini goka ago Murang'a koguo we murori no wega uthi na mbere na ukorwo kirorera hau ugo ha Gikuyu Flavor Media na nigetha hindi yo ngirehe anake aya athuri muri anake ka muri athuri athuri turi athuri wena meci ni mureto madadi kana ina meci tiko maganja by the way de muria ri kire ari muri athuri kana muri anake ni muhikanitie tagesi tohana atia
no menya arumere mwe ni mariga gatinda hiretu no you can tell mutumia na muiretu no arumere mwe dirikania ni unduite ngombo ya wendo imoduraga no hurire message ndatuma nduonaga ongihenagia no twendaine muduratema message ninaga thikonya wacokio kaugora ari busy na no nguonaga TikTok-ini ukiina mugithi wa waithaka iyurerie we nawe. Oh, so you guys are single? Nani nakirani jokie kioria ya single na garebo kamu ni wewe wa mbere ngoro-ini yakwa ni ndakwendete no wendo athira ngoro-ini naguo nduongagiriro we iburerio nawe. Oh no, nimejaza pengo. So guys, dondo baza dukuduku ya nisese ati go hau mwisho mutika makega ino ari monekanira kana atia gwira tukirikia ri turekererie na rwimbo na njira nene biu turekererie na rwimbo rwa nyoro haya twambiririe tugithie nguga ti horo ona ngikorwo ni mwamwikirie nja nyumba ya iciriro wenda ri ngoro auhire ti horo egucoka kwa Kanyoro Kĩnyoro wenda ri ngoro auhire ti horo egucoka kwa Kanyoro Kĩnyoro ni ndindi nyoro na ndari makoro akiruta wira nyoro kagia nyoro ni ndindi nyoro na ndari makoro akiruta wira nyoro kagia nyoro Tikunyua nyoro wira wake uri moko ona jeci yothe ni witibaku atumia thoko marauga no nyoro athuri Kĩharũ ni makindirite ũhoro athuri Kĩharũ marauga no nyoro athuri Kĩharũ ni makindirite ũhoro ni ndindi nyoro na ndari makoro akiruta wira nyoro kagia nyoro ni ndindi nyoro na ndari makoro akiruta wira nyoro kagia nyoro nyoro Oh, thank you so much guys. Rwimbo ruru ni ndiramenya ni rwimbo rwa kwendeka muno makiria na ni muguthie haraya muno twini-ini wanyu mawira-ini manyu murogacira na njokia ngatho cia mwanya ona ni gwitikira gukorwo mukiaraniria nanie mundu gwitwo gicure tukirikirire no nyende gukorwo kiheana platforms yaku kuria mundu angigukinyira angenda gugwita mugithi you know angenda ona guku appreciate namba ya thimu. twambia na namba ya thimu okay ngoragwo Murang'a town nikuo ngoragwo ndi based mundu angenda gugukora hari uri riu heane namba ya thimu niyo njega 0701 166 787 gifugu mugwanja gifugu imwe ithathatũ mugwanja inyanya mugwanja. Then social media ciakwa ciothe ni gicure wa Bethi kuma TikTok uthie YouTube uthie Facebook na Instagram mundu kuguage guothe ungithi wandike gicure wa Bethi utire mundu ungi ukuma tiganie. Asante Daktari wona wetu ungikunyitia ko daktari no jitagwo LJ letra yako ni ELI alafu space JAY Facebook TikTok LJ official ongera official aria ukunyari na t-shirt ya white yandikitwo LJ usoke wingire Instagram ni Eli_JAY kurugo ni LJ na namba yakwa ya thimu ni hura gitana ni nyina mugithi ginyera 0714 798 263 0714 798 263 na ngenda toithe wothe ri Radimu. Na nigatho cia mwanya muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media nguririkania muthenya wa mothe tukuhurite kambi kundu kuikaine ta Murang'a County Kĩharo-inĩ kinene kiuikire ta Ihura Stadium kuria kuma na graduation ya arutwo matiganite kuma guku guo Murang'a na ria marathomaga rungu wa mubango wa Fanikisha program na Dede Nyoro mubunge munene wa Kĩharo guku county ya Murang'a. Njokia ngatho cia mwanya njitagwo Nyarari ya Murang'a. Till next time, bye bye. Nyoro.